Mwathani agocwo tukwenda kumunyita ugeni thiini wa kanitha rucini rwa umuthi aria maratwirorera rurenda-ini ona maigue ni makaribicitwo mundu aigue ni akinyite haria kwagirwo ni gukorwo ari nyumba-ini ya Ngai ni tui Ngai ni eguturathima ithuothe hamwe. Rekei tuhoe. Tukugatha muno muno Mwathani rucini rwa umuthi ni tondu wa gutwenda ona ni tondu uria uikaranĩtie hamwe na ithuĩ thikũ ciĩrĩkĩtie kũhĩtũka ithathatũ Mwathani, rĩrĩa tũkoretwo twĩ maũndũ-inĩ maitũ mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga twĩcikaro-inĩ citũ iria tũikaraga, na Ngai witũ nĩ ũtũmenyerera nĩ ũtũgitĩrĩte na wacoka rĩu gũtũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩ tũkwenda gũkũhoya Ngai witũ korwo hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre kũrũmana na mabatara maitũ, tũkĩgĩa na mweke wa gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku marĩa Mwathani ũtwĩkĩire, tukigĩa na mahinda ma gũkũririkania mabataro marĩa twĩ namo mahinda maya Mwathani. Ngai witũ wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na ũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa service ĩno, na wĩtĩkĩre gũtũrathima Ngai witũ. Nĩkĩo tuoe moko-inĩ maku Ngai, na wĩtĩkĩre gũtũtungata rũcinĩ rwa ũmũthĩ mahinda maya twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani twahoya, amen. Tũheo rwĩmbo nĩgetha twambĩrĩrie service itũ. Nĩ mũthenya wa munyaka rĩrĩa ndambire gwĩtĩkia. Rwĩmbo namba 381. Nĩ mũthenya wa munyaka rĩrĩa ndambire gwĩtĩkia. Nĩ mũthenya wa munyaka ũcio ndambire gwĩtĩkia, nĩkĩo ngenaga na ngoro na ngeraga njothe. Mũthenya mwega ma ũcio Jesũ atheririe, nĩwe ũmenyithĩtie kwĩhoka na kũhoya. Mũthenya mwega
Elisa, kuna vitabu pale, patia Wakristo mashini inaonekana zimekwama, na ni vizuri kubeba vitabu. Mashini inaonekana zimekwama. Ni wega mundu gukua ibuku riake, rimwe mashini nĩ ituhĩngĩcaga. No ũgerie kũina rwĩmbo na rũreme. Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya, karatathi kau ka namba ĩmwe. Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya, karatathi kau ka namba ĩmwe. Mwathani aroikara na inyuĩ, na ikare na ngoro yaku. Andũ a Ngai, tũkĩte hamwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake, tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ-rĩ, tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake, na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho. Ikaraga ũgĩkaga maũndũ marĩa makenagia Ngai, nake nĩarĩkũhingagĩria ũrĩa ngoro yaku ĩriragĩria. Ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, tũthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu, nĩguo agatũrute ũrĩa ekwenda twĩkage, nĩgetha tũthiage na njĩra ciake. Nĩ gũkorwo ũrutani wa Mwathani umaga Zayuni, na Mwathani aragĩria andũ ũhoro wake arĩ Jerusalemu. Namba 3, tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku, na Ngai nĩ mwĩhokeku, na nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Arĩa mekũhota gũturia maru maturie, tũthiĩ na mbere na kũhoya. Ihoya rĩu rĩa kwĩnyihia mbere ya Ngai. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku wothe nĩ ũinaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa mũrugo Jesu Kristo nĩ tũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatũrere mehia maitũ, tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengu wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Mwathani mũigua tha, twahoya ũtũkirĩre mehia na ũtũiyũrie thayũ waku, nĩguo tũhote gũgũtungatĩra wega gũtarĩ na mehia matuohete ngoro, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Gocai Mwathani. Rekei tũrũgame ithuothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ũrĩa Ithe kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Elisa tũtongorie na Jubilat song ya Gĩkũyũ, tũine nĩ tondũ guo nĩguo Mwathani arenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩngũingĩra hingo, page number 6 or 5, Jubilat song. Nĩ tũikare ithĩ tũthomerwo ithomo rĩa mbere na rĩa kerĩ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩrauma thĩinĩ wa thaburi ya 100, thaburi ya 100 kũrutia
mũraini ũcio wa mbere nginya wa gatano. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 720. Na nĩ ngũthoma. Anĩrĩrai Jehova na gĩkeno, inyuĩ andũ othe a thĩ. Tungatĩra Jehova mũkenete, ũkai mbere-inĩ yake mũgĩkũngũyagia. Menyai atĩ we Jehova nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire ithuĩ tũrĩ ake, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Tonyerai ihingo-inĩ ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo. Mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩĩtwa rĩake, nĩgũkorwo Jehova nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Cio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngatho kũrĩ Ngai. Afilipi 4 kuma hau 5 nginya 7. Namba cia gwathĩrĩra nĩ 1337. 1357. Afilipi 4 kuma 5 nginya hau 7. Keni tuthome. Tũmagai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe. Mwathani akirie gũka. Tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga hamwe na kũmũcokeria ngatho. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩikaraga ngoro-inĩ cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Akristiano twĩtĩkĩre kũrũgama thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya. Karatathi ka namba 12. Karatathi namba 12 mabuku-inĩ maitũ ma mahoya. Rekei tũrũngio o ũguo tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyario hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, kuma kũu akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũrika kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Aleluya, aleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana,
na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no ũkũhonogia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Katika namba 14, Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoragia president witũ na atongoria othe, tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, rĩrĩa tũngĩkorwo twĩ mũkuru wĩ nduma-inĩ ta ya gĩkuũ, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, thĩ yothe ĩiyũrwo nĩ riri waku. Thĩinĩ wa bulletin citũ nĩ tũkũhoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ mbere ya hĩndĩ ya gũka kwa Jesũ. Toguo twandĩkĩirwo bulletin-inĩ citũ, rekei tũhoe twĩ ngwatanĩro. Ithe witũ wa igũrũ, mũrũguo mũhonokia witũ Jesũ okire kũmunya wĩra wothe wa Shaitani gũkũ thĩ, tũhotithie na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru kũruta hamwe na mũhonokia witũ, tũmunye maũndũ mothe ma wagi wa kĩhoto na ungumania thĩinĩ wa bũrũri, na tũciare matunda ma ũthingu, nĩguo Kristo anenehe thĩinĩ wa mĩthiĩre itũ na mĩarĩrie itũ, nĩ ũndũ wa ũgoci wa mũhonokia witũ Jesũ ũrĩa mũthingu. Amen. Tũrĩ o mahoya-inĩ, rwĩmbo namba 30, ihiga rĩa tene ma nĩ ndĩhithe harĩ we. Rwĩmbo namba 30. Ihiga rĩa tene ma nĩ ndĩhithe harĩ we, tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku, inine wĩra wothe, ningĩ na hinya waguo, mawĩra makwa mothe matingĩhingia watho, kĩyo gĩakwa kĩnene kĩhaona maithori, itingĩnina wĩira, nowe wiki wahota, irĩna yakinie kwĩoga mũtharaba, ĩnjaga ũbagua, ĩmũhoro ndeithagia, ĩyogwĩria no gũthiĩ gĩthima gĩbuthere, hingo ĩna ya muoyo, ona ĩrĩa ya gũkua, ndariũka na ndakuona, mũtuanĩri cira, ihiga rĩa tene ma nĩngĩhiga rĩwe. Tũhoe nĩgetha Ngai atũhe thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka, nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ
ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore no twaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoe Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũra muoyo, o we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ, tũtongorie na hinya waku mũnene, nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ, tũtongoragie maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ũtũme atĩ twĩkage o maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũkũria Leader Evans atũhore ihoya rĩa bũrũri, coke tũthiĩ na mbere. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wona kwagĩrĩire, tũgũcokeria ngatho Mwathani tondũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtwĩka wega ta bũrũri wa Kenya. Tũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa mbura ĩrĩa ũturĩirie thikũ ici hĩtũkĩte. Mwathani mwega, ũgatũhe rĩera rĩega, tũkagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro Mwathani nĩ ũndũ wa wega waku. Twĩgũtĩĩa Mwathani, twĩgwĩtĩkia atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega, atĩ mbura ĩno Mwathani nĩ gũtuĩkaga kĩrathimo kũrĩ ithuĩ, mĩmera thĩinĩ wa mĩgũnda itũ nĩ gũtuĩkaga ya gũkũra, nĩ gũtũhe kĩmera kĩega Mwathani nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Tũkĩririkana ingĩ Mwathani kahinda gaka mĩhatĩka-inĩ ya ng'aragu, itũheirwo Mwathani nĩ ũndũ wa kwaga gĩa kũrĩa. Tũkũhoya Mwathani wega waku wa igũrũ, nĩgetha ũteithio wao kũrĩ ũrĩ Mwathani ũtuĩke wa kũmakinyĩra. Tũhutia ngoro cia andũ, athuri na atumia na atongoria, nĩgetha Mwathani arĩa mena ũhoti wa gwĩka ũndũ nĩ ũndũ wa kũnyihia thĩna ũyũ wa kwaga irio kũndũ kũmwe thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani, mahote gwĩka ũguo, na nĩgetha andũ aku matuĩke a gũteithĩka. Na tũkũhoera president witũ, tũkĩhoya mũtongoria na mũnini wake, ona arĩa othe Mwathani marateithania nao gũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha atĩ hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũria thayũ wa thĩ yothe, nĩ ũndũ wa gũtũria gĩtĩo, ũgacĩru ona ũtheremu wa bũrũri witũ. Ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoe nĩ tondũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria Archbishop witũ Jackson Ole Sapit, abishofu aitũ othe thĩinĩ wa province ya Kenya, tukĩmũririkana our bishop Professor Julius, tukĩririkana wĩra mũnene naguo mũthenya wa ũmũthĩ parish-inĩ ya Kenyatta Road, rĩrĩa kwĩna retirement ya our Vicar General wa Thika Diocese. Tukĩhoya nĩ tondũ watungatĩri aitũ othe thĩinĩ wa diocese ĩno, tukĩhoera evangelists othe, leaders othe, andũ athuri a kanitha na andũ othe a kanitha waku mũtheru mwathani. Ĩtĩkĩra na ũndũ wa tha ciaku gũtũitĩrĩria hinya wa roho waku mũtheru, na nĩgetha ithuothe Ngai witũ tũikarage na mĩikarĩre ya ĩgũkenagia, na nĩgetha tũgũkenagie na Ngai witũ mwene hinya wothe. Ndũgetĩkĩre gũtũhĩtũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩmaririkana arĩa othe magomanĩte makanitha-inĩ kũndũ na kũndũ, tũkĩririkana arĩa marerorera nenda-inĩ, angĩ marerorera thĩinĩ wa TVs, angĩ nĩ radio, angĩ nĩ andũ arĩa marahunjĩrio kũrĩa mabarabara-inĩ na street-inĩ cia mataũni na njĩra-inĩ cia barabara. Ngai witũ, kũrĩa kuothe kiugo gĩaku kĩraheanwo mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai witũ kiugo gĩaku gĩtikagwĩrwo ũguo tũhũ, no kĩone handũ, nĩgetha ngoro iria ikũhutio mwathani igarũrũke, merire mehia mao Ngai witũ, maiguĩre tho mahonokie, nĩgetha makona muoyo. Ngai witũ, maũndũ maya mothe twahoya wĩtĩkĩre gũtũhingĩria nĩ ũndũ wa mũtũcirĩrĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesu Kristo. Amen. Twĩtĩkĩre gũthiĩ mbere ya Ngai, kwahota gũkorwo kwĩna andũ wenda kũririkania mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, no ũkorwo kũrĩ ũndũ Ngai agwĩkĩire na nĩ ũrenda kũmũcokeria ngatho,
kuri andu ukuririkana meciria-inĩ maku amwe makoretwo makigera challenges cia muturire, amwe kuria maraigua kuma mĩciĩ yao Mwathani. Ngai witũ maririe na kiugo gĩaku, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩkagĩra mũndũ hinya. Arĩa angĩ mũtũrĩre wao nĩ ũkinyĩte mũthia na makaigua ta matangĩhota gũkinyũkia ikinya rĩngĩ na gũthiĩ na mbere, Ngai etĩkĩre kũmaririkana na kũmagarũrĩra mũtũrĩre. Tũririkane ciana citũ iria cierekeire kũhinga macukuru thutha wa gũthiĩ tamu ya gatatũ ya mwaka ũyũ, kũrĩ arĩa maraharĩrĩrio nĩ tondũ wa kĩgeranio kĩa mũico wa mwaka a grade 6, kũrĩ arĩa me class 8, kũrĩ me form 4. Aya othe Ngai witũ etĩkĩre kũmaririkana mahinda maya. Ndwari iria cioka igeranio ciakinya Mwathani amehererie ona guoya. Kũmwe nĩ kũriganĩrwo kĩrĩa mũndũ akoretwo arutĩtwo nĩ arutani. Tugĩe na mahinda ma gũcokeria Ngai ngatho. Ciana citũ kũrĩ cireka igeranio icio, kũrĩ mambanĩrĩirie nao, amwe magĩtigane tondũ wa maũndũ matiganĩte, angĩ makĩhurũka, na angĩ makĩaga gũkinya mahinda ta maya. Kũrĩ mareharĩrĩria mũno gwĩka igeranio, na angĩ rĩu Mwathani nĩ amahurũkĩtie. Twĩre Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũyũ. Tugĩe na mahinda ma gũcokeria Ngai ngatho, nĩ atũririkanĩte agatũhe mbura. Ngai athiĩ na mbere na gũtũhe mbura ĩna kĩrathimo, nĩgetha atũhe irio cia kũrĩa, tũkenage na tũmũcokagĩrie ngatho. Ona arĩa angĩ mena mathĩna matiganĩte, Ngai etĩkĩre kũmaririkana. Angĩ makarwara, angĩ magatigwo nĩ andũ ao, na maya mothe no marathĩnia andũ a Ngai. Mwathani etĩkĩre kũmaririkana, nĩ tondũ nowe ũngĩhota gwĩka ũguo. Ona no wega kũririkana matũũra maitũ marĩa tũikaraga. Kwĩ maũndũ maritũ matũrigicĩirie. Kwĩna ũhoro wa ndawa cia kũrebia matũũra-inĩ maitũ. Njohi no iranyuo matũũra-inĩ. Kwĩna insecurity. Nĩ tondũ Ngai no ũngĩhota gũtwĩkĩra maũndũ maya na tũheranie namo, nĩgetha tũikarage twĩna thayũ ona rĩrĩa twĩ mawĩra-inĩ maitũ, rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa cikaro citũ, ona rĩrĩa tũkumagara na njĩra, Ngai agatũgitagĩra, tũkahota kumagara na tũgacoka tũgitĩrĩtwo nĩ guoko kwa Ngai. No wega kũririkana mawĩra marĩa tũrutaga, Ngai etĩkĩre gũthiĩ agĩtwĩre magiria mĩhaka, tũkenagĩre ũtungata ũcio. Tũkirĩte ki mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha, hinya waku Ngai nũũ ũngĩwĩtirĩrĩria. Ngoro citũ nĩ irahĩahĩa thĩinĩ witũ, nĩ kũmenya atĩ Roho waku e hamwe na ithuĩ tũgĩgũthathaiya. Nĩ kũrĩ andũ tũraririkana meciria-inĩ maitũ, nĩ twamambararia o ũmwe wao harĩ we. Honia arĩa ao arwaru, riũkia arĩa akuũ ngoro-inĩ, cokeria hinya arĩa morĩtwo nĩguo, na arĩa me nduma-inĩ monio ũtheri. We ũkuaga moritũ maitũ mothe na njĩra ya mwanya, ona ũgatũma kũũrĩrwo gwitũ kũhingũre mĩeke mĩerũ, ũgatũnogora tũkagĩa na gĩkeno na thayũ ũrĩa thĩ ĩno ĩtangĩheana. Amũkĩra ngatho, riri na ũgooci rĩu na hingo ciothe. Amen. Ihoya rĩa Chrysostom, ũrĩa warĩ mũbishopu, warĩ mũndũ mũtheru, tũhoe twĩ ngwatanĩro. Karatathi kau ka namba 17. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tukona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen.
nĩ wega nĩ tondũ hau twakinya gĩkundi kĩa praise and worship matongoria na kĩbindi gĩa kũgoca Mwathani nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanitha, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngai nĩ mwega Ciothe. hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Tusikae ni kama tumeboeka sana. Ndĩrenda tũcanjamũke ndio tuweze kushukuru Mungu. Amen. Korwo nĩ wĩikaranĩtie hakuhĩ na mũndũ hakuhĩ nawe, mũgeithie. Salimia jirani yako. Mũgeithie tafadhali. Thank you. Onako nĩ nguta. Salimia wao. Amen. Haya, tuanze kwa kupiga makofi na ndoka, tupige guta. Tunakaa kama tumeboeka sana. Gĩkeno ngoro-inĩ yakwa nĩkũngĩhora sana mũthamaki arangenia nĩ arageria Jesũ ndĩna gĩkeno ngoro-inĩ yakwa niĩ ũcio Jesũ makofi jamani kabisa. Nimepoa by the way. Ninapokoya nukana Oligeo kore muhimanya Ohamune Nadelie Ninapokoya nukana Oligeo kore muhimanya Ohamune Nadelie Jehovah Mwathani kumũkĩanĩrĩria ũrĩ wa njihanĩria ndungata ciaku nĩũmanyitanĩra na ũtari mũingĩ Ĩni Jehovah Mwathani kumũkĩambĩrĩria ũrĩ wa njihanĩria ndungata ciaku nĩũmanyitanĩra na ũtari mũingĩ Mwana ũhacirwo gũcokerera Ĩni Baba kumwana ũhacirwo gũcokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciumagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Mwana ũhacirwo gũcokerera Manyita Mwathani na makĩmũratha Mũthenya wetatũ nĩ wamũrũthire Akiuma kũrĩa mũno ũtari mũingĩ Mwana ũhacirwo gũcokerera Ĩni Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa Mũthenya ũrĩa wĩitũ mũingĩ Mwana ũhacirwo gũcokerera Baba kumana ũhacirwo gũcokerera
Nina duka kasha kusoi magara Otabo Kezia mogo igorao Ini manyita mwaka nina makemoraga Kumenya weta tome wa moyo higa Akio makoya kuna hotani mojo Mama kumona oshiro gushokerera Inera duka kasha kusoi magara Otabo Kezia mogo igorao If you told me where you magare no reakwa Ini papa kumana oshiro gushokerera Otabo kitiamo kuigorao Aya makopi atu jamani Kumiana wokosa Gari monana na matugi wa chiraeli Kuatamo Yodo wokosa kumiana na tawega Nikada iteka kumiana wokosa Hallelujah Nebe ate Niweka Uliyo Wende na makio Kumaliria wiki ino yanjirie until today every one of us ni juu twina undu tongicokeria Ngai ngatho nundu waguo tondu ni njui maundu ni maingi tugereire many are the situations and circumstances tumekuja through no Ngai ni atuteithĩtie agatuhotanĩra agatuthaithanĩrĩra agatuma twambarare rĩrĩa thũ citũ cieciragia nĩ tũkũhuka Ngai agĩũka na agĩtũhe kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ andũ amwe monaga nĩ tũrĩ na bata angĩ makona nĩ ta gũtirĩ ũndũ ũngĩhota wĩ wiki no ndĩrenda rũcinĩ rũrũ rwega wambararie kanua gaku na wĩre Ngai atĩ nĩma we nowe kĩhoti tondũ nĩ akoretwo hamwe nawe nĩ akũrutĩte kũraihu agakũrehe haha tũrĩ na tiga nĩ tha ciake tiga nĩ wendo wake tiga nĩ hinya wake na tiga nĩ tha ciake none of us angĩ handũ haha kwa hivyo inua sauti yako ĩra Ngai nĩ agĩrĩire mwĩre gũtirĩ ũngĩ ũhana take tondũ igũrũ na thĩ nĩ igathira no we na kiugo gĩake marĩtũũra tene na tene. Someone just lift up your voice to Jesus. Ĩra Ngai nĩ thank you mwĩre nĩ wega nĩ maũndũ marĩa agwĩkĩire mwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkũhe hinya mwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkũhe kĩhumo kĩa muoyo mwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkũhe family mwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkinyĩria nginya mahinda maya ũgatuĩka wa gũka nyũmba-inĩ yake ũgatuĩka wa kũgĩa hinya wa kũmwambararia agakũhe mĩhũmũ ya kwanĩrĩra na kuga atĩ we nowe Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Someone just lift up your voice to Jesus. Ĩra Ngai nĩ thank you nĩ
Nĩ thengiũ tondũ we wiki no wagĩrĩire. In all the heavens and the earth there is no one else who is like you, Jesus. Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, ndakwĩnamĩrĩra, we mũtheru. Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, Jesũ we. Sema ninakutea, owe kihoti wa mbele, owe mtoto kurema na Yesu, ni waparare Yesu amepena mdomo, ninakutea soma nesya Jehova, yakwina mirera. Kukuona watoraga moyo kwenda kukumenya nyonya tena shaku wetongonia utorere mioyo na kuengorweno na meshiria makwa Jesu utongolie nitagotea Apararia Jesu Mwende apararetio Ikorele amozo Nimakai gutiri ungi uhana tae Ni thengi nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ Ni thengi nĩ ũndũ wa wendo waku mũingĩ Ni wengĩ nĩ ũndũ wa ũhoti
na hinya waku na riri waku uria utuhumbite naguo. Tiga niwe Jehova thũ citũ ingĩatũninire tene. Tiga niwe Ngai ũrarĩ mwena witũ. Ona mũcukani Saitani angĩahĩtũkire na ithuĩ tene, no nyũndũ wa tha ciaku, nyũndũ wa wendo waku, nĩkĩo twĩ haha tũkĩambararia moko maitũ na tũnua twitũ kwanĩrĩra atĩ nĩwe na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ thengiũ nyũndũ wa family citũ, nĩ thengiũ nyũndũ wa mawĩra maitũ, nĩ thengiũ nyũndũ wa arĩa othe twĩtanĩtio nao, nĩ thengiũ nyũndũ wa kanitha waku mũtheru, nĩ thengiũ nyũndũ wa nginya bũrũri ũyũ witũ tũhete, na makĩria nĩ thengiũ nyũndũ wa thĩ yothe, o harĩa mũndũ wothe arĩ ũrĩa ũkwĩhokete na ma na ũrĩa wĩtĩkĩtie rĩtwa rĩaku. Tũroinĩrĩra na tũkauga nĩ ma Ngai gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, o we wambararĩtwo igũrũ mũno, o we ũtangĩhananio na mũndũ wa thĩ, o we wombire igũrũ na thĩ indo iria ciothe cionekaga na iria itonekanaga. Tũruga ũrotũgĩra Ngai, tũruga ũrwambarario na ũrothi na mbere na gwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndĩraneana andũ othe marĩa marĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ, reke wega waku Ngai, reke thayũ waku, reke wendo waku ũtuĩke wa kwanĩrĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tũkiumagara na tũgĩcoka, reke ũtuĩke wa gũtũgitĩra maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga, ona tũgithiĩ kwambĩrĩria a new week. Tũrahoya favor yaku kwendekana na kũrĩ we, tũrahoya ũgitĩri waku Ngai, reke tũgĩcoka in the next Sunday ũmwe wa citũ agakorwo na kaũndũ ga kuga nĩ wega in the name of Jesus Christ. Ona ningĩ in the afternoon rĩrĩa tũgũkorwo na service ya gũcokeria ngatho na kwanĩrĩra nyũndũ wa maũndũ marĩa mothe ũtwĩkĩire, tũrahoya wega waku mũtheru aroikara hamwe na ithuĩ, arothiĩ before us nĩgetha tuĩke wa gũtũharĩrĩria na kũharĩrĩria kĩgongona kĩrĩa tũgĩkorwo nakĩo Jehova. Reke Roho waku mũtheru rĩu agĩkorwo hamwe na ithuĩ, tũgithiĩ na mbere na service itũ, tũgithiĩ na mbere nginya na kwĩrirĩria na kwenda kũigua kũrĩ we. Reke thayũ waku ũtuĩke wa kwĩhanda thĩinĩ wa ngoro citũ na thĩinĩ wa meciria maitũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũhona twacokia ngatho. Tushukuru Mungu, tupige Yesu makofi. Amen, amen. Twĩtĩkĩre gũikara thĩ, tũkaribishe the vice chair nĩgetha tũhe notices. Ngwenda kũmũgeithia inyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesũ, na kũmũria mũigue mũrĩ anyite ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ handũ-inĩ ha vika na handũ-inĩ ha atongoria a kanitha, mũigue mwĩ harĩa hamwagĩrĩire, na tikorie vika arĩkũ tondũ tũtiramuona. Vika arĩa ũtungata athiĩte nĩ megũthiaga nĩ ũndũ wa retirement ya Canon Kamau wa Mwangi kũrĩa kanitha wa ACK Kenyatta Road, tondũ riuma igongona rĩa bishop atungatĩri no mũhaka mathiĩ makĩrĩ kũu magĩka igongona rĩu rĩa gũtaithia Canon Kamau wa Mwangi atige aume ngathĩ ya Vicar General agĩtuĩke mũkristiano wa kawaida. Na nĩtũkwenda kũria hihi kana kwĩ mũndũ hihi ũkire gũtũganĩra ũmũthĩ ũtathomaga gũkũ na nĩ okire ũmũthĩ nĩgetha tũmũtambũre, kana harĩ mũndũ ũtathomaga gũkũ na nĩ okire ũmũthĩ, kana mũndũ witũ ũterĩgĩte tũthomaga nake na nderĩgĩte hihi na nĩ okire ũmũthĩ. Ngwĩciria ithuothe tũrĩ regular members, kĩigua mũrĩ anyite ũgeni mũno thĩinĩ wa service ĩno. Tũkwenda gũtambũra mũhunjia witũ wa ũmũthĩ, Alice Wawerũ, ũigua wĩ mũnyite ũgeni ũrĩa Mwathani egũkũhũthĩra, nĩtũĩ nĩ ũgũtũrathima na kiugo gĩake. Maũndũ marĩa me mbere itũ, wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mwanyitanĩire akristiano a kanitha ũyũ mũthenya wa Kiumia mũkĩheana indo cianyu
nĩ ũndũ wa harambĩ ĩrĩa yarĩ kuo ya development ĩrĩa yatongoragio nĩ arũme a kanitha ũyũ. Ngai witũ amũrathime mũno o harĩa mũndũ ahotire kũnyitĩrĩra mũrathimwo. Ũmũthĩ nĩguo tũracokia ngatho cia mweri o ta ũrĩa tũmenyerete, tũgũka na iheo citũ haha mbere, na arĩa mekũrĩha gĩcunjĩ gĩa 10 tũgũka nacio haha mbere tũkĩina rwĩmbo rwa kũrũgamia mũhunjia witũ o ta ũrĩa twĩkaga. Ũmũthĩ thaa 8 gũkũ kanitha-inĩ nĩ tũgũkorwo na gĩthomo gĩa gũcokia ngatho gĩa worship experience, kĩretwo worship experience. Tũgũkorwo tũgĩtongorio nĩ aini aitũ aya a praise and worship, tũinĩre Ngai witũ. Nĩ nyĩmbo cia kwĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa atwĩkĩte kuma thaa 8, na Kristiano othe nĩ mũkaribicĩtwo thĩinĩ wa gĩthomo kĩu. Mũthenya wa Kiumia nĩ tũgakorwo na gĩathĩ kĩa Mwathani, tũgoka twĩharĩrĩirie kwamũkĩra kuma metha-inĩ ya Ngai. He rũgendo rũrĩa rũratanyĩtwo rwa athuri kama department ya diocese nĩ rũtĩrĩte tondũ kũrĩa kũrathiagwo kwĩna mbura nene kũrĩa Mount Kenya region mĩena ya Nanyuki, na arĩa marabanga marona ti wega kũbanga rũgendo rũu kahinda gaka. Koguo rwabangwo rĩngĩ nĩ tũrĩmenyithio, no tũrĩmenyithia Akristiano. Harambĩ ya maendeleo ya andũ ethĩ ĩgakorwo kuo Dithemba mweri 4, Saturday ya mweri 4 December. No tũraririkanio angĩkorwo tũtirĩ tũracokia fomu cia kwĩyandĩkithia werũ thĩinĩ wa kanitha, twĩtĩkĩre gũcokia fomu icio, no tũcihetũkĩrie kũrĩ atongoria mahoya maitũ, kana tũcirehe wabici ya kanitha, wabici ya mũtungatĩri, na nĩ ikwamũkĩrwo. Ũhoro wa kũgimaria tũmwana twa tũhĩĩ tũrĩa tũrarĩkia kĩrathi gĩa 8 nĩ ũbangĩtwo nĩ diocese gatagatĩ ka mweri 5 na mweri 17 December, nĩguo ũndũ ũcio ũgekwo, na marĩhi nĩ ciringi 8,500 o kamwana. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũteithĩka na ndeto ĩno, ũhũrĩre mũtungatĩri Andrew na namba yake nĩ nyandĩke haha bulletin-inĩ getha agũtarĩrie makĩria. Arĩa tũigithagia indo citũ thĩinĩ wa gĩkundi gĩa talent, nĩyo talent sacco, mũthenya wa business day wakorwo arĩ Kiumia mweri 20, nĩ kiumia gĩkĩ kĩroka mweri 20, tũgoka na marĩthiti maitũ marĩa tũigĩte namo getha tũkamaneana mũthenya ũcio o ta ũrĩa twĩkaga. Na arĩa mangĩigua nĩ mekwenda gũthiĩ igongona rĩa Vicar General ũcio ũraritaya, nĩ atwĩtĩte ithuothe ta kanitha, mũndũ ũngĩhota gũthiĩ kũrũgama nake thutha wa service. Nĩ megũkorwo na reception, irio cia hwaĩ-inĩ, na megũkorwo makĩrĩra o kũu kanitha-inĩ wa Kenyatta Road, ACK Kenyatta Road. Mwĩ karibu sana, mũndũ ũngĩhota athiĩ arũgame na Canon Kamau wa Mwangi akĩritaya thutha wa wĩra wa mĩaka 43 arĩ ũtungata-inĩ. Ũhoro wa
Kennedy Ohiki. Kennedy nĩ mũruti wĩra witũ wa kanitha, no arathiĩ na mbere na mĩbango ya ũhiki wake. Ũhiki wake ũbangĩtwo mweri 10 gũkũ kanitha-inĩ. Ekire ũhiki gũkũ na ageni marĩrĩ o gũkũ kanitha-inĩ, na ithuothe tũrĩ anyite ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩu. No arĩa marabanga nĩ maronire matiganĩtie mbeca iria irabatarania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ mabangĩte cai wa kũgeria kũngania mbeca mweri 20 kiumia gĩkĩ kĩroka Sunday. Cai ũcio ũgekĩrwo kũrĩa kanitha wa Cathedral kũrĩa Kĩanda, St Andrews Cathedral, thaa 8. Tũroria akristiano aitũ mũngĩtĩkĩra tũgoka na kĩndũ thĩinĩ wa service mũthenya wa Sunday, o kĩrĩa Ngai agatũteithia tũkahota gũikĩrĩria arĩa magathiĩ kũrĩa Cathedral magathiĩ nakĩo. Tondũ rĩngĩ no ũremwo nĩ gũthiĩ Cathedral na uma na wendo wa gũsupport Kennedy, ũkarehe kĩheo gĩaku na tũgagũtwarĩra kũrĩa Cathedral. Kennedy nĩ tũmũĩ, mũruti wĩra mwega na ndarĩ inegene, arutaga wĩra wake kahora ategũtindĩkwo. Nĩ tũroiga tũngĩmũnyitĩrĩra nĩ akaririkanaga atĩ akristiano a St Monica nĩ marũgamire nake rĩrĩa ekaga ũhiki wake. Mwathani witũ amũrathime, tũgĩthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa kiugo gĩake. Thank you Vice Chair nĩ gũtũmenyithia maũndũ macio na njĩra njega tũkũigua. Rĩu nĩgetha twĩharĩrie arĩa mena tithe, icunjĩ cia gũcokia ngatho kana mũhothi ũrĩa ũngĩkorwo naguo, rekei tũrũgame na igũrũ. Rwĩmbo namba 388 rũgongo rwandĩkĩtwo na gĩthũngũ bulletin, tũkũina na gĩkũyũ 386. Tũkwenda Mwathani gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ andungata ciaku aya, nĩ tondũ wa kũigua kiugo gĩaku Mwathani, nĩ moete ikinya na magoka kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani na icunjĩ ciao cia 10. Angĩ magĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, amwe nĩ mawĩra-inĩ marĩa marutaga, angĩ magoka na maciaro ma mbere Mwathani, nĩ tondũ wa gũgwĩtĩkia na gũkwĩhoka Mwathani. Mekĩte ũguo na makoya ikinya rĩa wĩtĩkio, na rĩu nĩ maturĩtie maru mbere ya kĩgongona gĩaku Ngai witũ. Tũkwenda kũmambararia kũrĩ we Mwathani, ũmaririkane na njĩra ciaku Ngai witũ. Arĩa magĩkorwo mena mahoya marũgamĩtie mbere yaku Mwathani, ũmaririkane. Amwe nĩ tondũ wa ciana ciao, angĩ nĩ tondũ wa mawĩra marĩa marutaga, ona angĩ nĩ tondũ wa mĩciĩ yao Mwathani.
ona angĩ nĩ maũndũ marahĩtũkĩra maritũ mũtũrĩre-inĩ wao. Ngai witũ nĩ tondũ wa kuoya ikinya rĩa wĩtĩkio magoka mbere yaku Ngai, ĩtĩkĩra kũmaririkana Ngai witũ na njĩra ya mwanya mwe moko-inĩ maku Mwathani, nĩgetha rĩrĩa rĩothe mekumagana na njĩra ũkamagitagĩra na ũkamamenyagĩrĩra. Ona rĩrĩa me mawĩra-inĩ mao Mwathani ũkamaheaga thayũ na gĩkeno gĩaku. Rĩrĩa me thĩinĩ wa cikaro ciao mĩciĩ-inĩ yao Mwathani, ona kũu Ngai witũ ũkamaheaga thayũ na gĩkeno gĩaku. Na tondũ nĩmarehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 mbere yaku Ngai, nacio iria matigwo nacio gĩcunjĩ kĩa 90, rĩrĩa megũkorwo magĩkĩhũthĩra Ngai witũ gĩkamaiganaga mabataro-inĩ mao mothe Mwathani, ũkamaheaga thayũ na gĩkeno gĩaku. Na nĩgetha rĩrĩa mekumagana na njĩra Ngai witũ, andũ makoigaga aya nĩ andũ arathime nĩwe. Mawĩra-inĩ mao Ngai witũ ũramatheremia. Nacio ici Mwathani maheana rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũcioya Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũciamũra, ĩtĩkĩra gũcitheria, itungate wĩra waku Ngai witũ ũrĩa ũrĩgocithagia rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa parish ĩno itũ ya Mũgumo-inĩ, ona kũrĩa kũngĩ indo cingĩthiĩ gũtungata wĩra wa gũtheremia ngumo yaku Mwathani. Na iothe hamwe nao na arĩa maruta kũhĩtũkĩra paybill, Ngai witũ ũtũrathimanĩrie hamwe nao, na no tũrĩkenaga na tũgocage rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani tũtwahoya, amen. Ngai mwega na mũigua tha tũrĩa ũtũraga muoyo, nĩ tũkwenda gũtĩĩa rĩtwa rĩaku, nĩ tũkwenda kũrĩnenehia, nĩ tũkwenda kũrĩambararia nĩ tondũ gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ ta rĩaku Ngai. Nĩ tũkwenda gũgũthaitha mĩaraho ya ũmũthĩ, wĩtĩkĩre gũtwarĩria na mũgambo ũrĩa tũkũigua Jehova. Niĩ ta ndungata yaku Mwathani ngũgũthaitha ũhũthĩre Ngai ithe witũ kwaria kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa Mwathani, na nĩgetha warie na andũ aku Mwathani, na nĩgetha ũmarathime mekĩre hinya Mwathani, na nĩgetha wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ kũmeka wega. Ĩtĩkĩra kwaria na ngoro citũ Mwathani, na wĩtĩkĩre gũtũrathima mĩaraho ya ũmũthĩ, na no ũndũ wa Jesũ Mwathani tũtwahoya ona ningĩ twetĩkia, amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Mĩaraho ya ũmũthĩ nĩngwenda kuga ndĩna gĩkeno nĩ tondũ wa kũheo mweke wa gũka kũrũgama pulpit-inĩ. No ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ mũtungatĩri ona atarĩ kuo, njuge nĩ ngũigua ndĩkĩte mũno na nĩ ngũigua tu ngoro yakwa ĩ ngenu nĩ tondũ wa kũheo mweke wa gũka na nĩgetha njarie kiugo kĩa Ngai. Marĩtwa makwa tondũ wahota gũkorwo no kũnyona ũnyonaga, njĩtagwo Alice Wairimũ wa Wawerũ, na igũrũ rĩa maũndũ macio mothe ndĩ mũhonoku. Nĩ ndutaga ũira wa atĩ Kristo nĩ ahonokagia atumia ona akamatũria wega-inĩ wake, tondũ niĩ mwenyewe nĩ niĩ ahonokirie
mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku na nĩ andũrĩtie wega-inĩ wake. Ũndũ itarĩ ndeka nĩ kũigua atĩ ona ta ndahĩtirie, no njiguaga atĩ nĩ matua ndatuire mega ma gwĩtĩkia Kristo, ma kũmwenda na ma kũmwĩhoka na ma kũmũtũũrĩra. Ũguo ndĩna gĩkeno mĩaraho ya ũmũthĩ, ũcio nĩguo ũira wa ngoro yakwa. Nĩ kũrĩ andũ manjĩtaga nyina wa Victor, nĩ kũrĩ angĩ manjĩtaga nyina wa Joy, na macio mothe nĩ makwa, na Ngai arogocwo. Kiugo kĩrĩa tũragayana mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ ũhoro wa hinya ũrĩa umanaga na gũcokia ngatho. Ĩyo nĩyo thimi itũ mweri ũyũ, na ũhoro wa gũcokia ngatho nĩ kiugo tu kĩretaũra, tondũ gũcokia ngatho gũtirĩ mũndũ toĩ nĩ gwĩka atĩa. Rĩu thimi itũ nĩ atĩ tũrenda kũrora hinya ũrĩa umanaga na ũhoro ũcio wa gũcokia ngatho. Nĩ tũthomeirwo ithomo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 100, nĩ ngũrĩmĩhutia hanini, na nĩ tũthomeirwo thĩinĩ wa Filipi 4 mũhari wa 5 nginya wa 7. Ũhoro wa gũcokia ngatho nĩ ngwenda twĩcirie tu hanini njĩra iria tuonanagia nacio atĩ nĩ tũracokia ngatho, nĩgetha rĩu tũcoke twĩcirie ũhoro wa hinya wa gũcokia ngatho. Nĩ tuonanagia ũhoro wa gũcokia ngatho, na ngatho ici tũraria ũhoro wa gũcokia, tũraria ũhoro wa gũcokeria Ngai witũ ngatho, ũrĩa twendete, ũrĩa watũkuĩrĩire na ũrĩa tũtũragia na ũrĩa watũmbire. Nĩ tũcokagia ngatho rĩrĩa tũkũririkana Ngai meciria-inĩ maitũ, mĩario-inĩ itũ, mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ĩrĩa yonanagia atĩ nĩ tũracokia ngatho. Rĩrĩa tũgũikara tũgĩciragia ũhoro wa Ngai, rĩrĩa tũgũikara tũgĩkaga maũndũ marĩa maringanĩte na kwĩrira, rĩrĩa tũgũikara meciria maitũ makĩmwĩciragia, na maũndũ-inĩ maitũ mothe tũkaiga Ngai, tũkamũririkanaga. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe yonanagia atĩ nĩ tũracokia ngatho, kũmũririkana maũndũ-inĩ maitũ mothe. Nĩ tũcokaga tũkaririkana, tũgacokia ngatho hĩndĩ ĩrĩa tũrahoya mahoya-inĩ maitũ. Nĩ njũĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe wathiĩ kũhoya nĩ ũgĩaga na ũndũ ũcio wa kwĩra Ngai nĩ thengio, na atĩ rĩrĩa tũrahoya, ĩyo nĩ njĩra yonanagia, ũcio no ũndũ wa kuonia Ngai atĩ nĩ ũkenete nĩ tondũ wa maũndũ marĩa gwĩkĩire, nĩ ũkenete nĩ tondũ wake. Koguo ndauga kũmũririkana meciria-inĩ maitũ tũgĩka maũndũ na maũndũ macio mothe, ndacoka ndauga rĩrĩa tũgũcokia ngatho, rĩrĩa tũkũhoya mahoya-inĩ maitũ, ũndũ ũcio nĩ wonanagia atĩ nĩ tũracokia ngatho kũrĩ Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ wonanagia atĩ nĩ tũracokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ rĩrĩa tũkũgoca Ngai witũ na nyĩmbo, tondũ no kũrĩ nyĩmbo imũkumagia, nĩ kũrĩ nyĩmbo ciambararagia Ngai, nĩ kũrĩ nyĩmbo ciaragia ũhoro wa ũnene wa Ngai, na ũndũ ũcio ona wa kũina nyĩmbo atĩ no ũndũ ũmwe tu wa maũndũ marĩa monanagia atĩ nĩ ũracokia ngatho kũrĩ Ngai. Ningĩ ũndũ wa kũhera mehia maitũ no ũndũ ũngĩ ningĩ wonanagia atĩ nĩ tũrĩ na ngatho kũrĩ Ngai, no njĩra ĩmwe ya kuonania atĩ nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania atĩ nĩ ũratambũra Ngai na nĩ ũrahera, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũngĩkorwo wĩkĩte mategũkenia ũcio matekũmũkenia. Hĩndĩ ĩyo tũkũhoya na tũkahera mehia maitũ, atĩ oneyo no njĩra ĩngĩ yonanagia atĩ nĩ tũracokia ngatho. Ũndũ ũcio ũngĩ wonanagia atĩ nĩ tũracokia ngatho nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩka andũ ciĩko cia tha, makĩria ta mahinda maya ũrĩa kũroneka kũritũhĩte na kwĩna thĩna, ũngĩtũngana na mũndũ ũmwĩke kaũndũ kega, ũndũ ũcio naguo nĩ wonanagia atĩ wĩna ngatho, tondũ ũkũmwĩka maũndũ mega, rĩngĩ nĩ ũkũmũhe kĩndũ, nĩ tondũ nĩ ũraririkana atĩ nĩ Ngai ũkũhete kĩrĩa wĩnakĩo, ũgatuĩka wa kuoya ikinya rĩa gwĩka gĩko gĩa tha, ũgateithia mũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa rĩngĩ ũroneka mũhinyĩrĩrĩku na ũrĩa wĩna gathĩna, ũndũ wa gwĩka andũ arĩa angĩ ciĩko cia tha. No ũndũ ũngĩ wonanagia atĩ nĩ ũracokeria Ngai ngatho naguo
Ũndũ ũcio ũngĩ na tiguo mũnini mũno no nĩguo ngũrĩkia naguo nĩ wa gũtua Ngai ta Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ kũrĩ andũ manene makoragwo atĩ mena maũndũ marĩa mehokete, makehoka maũndũ ma gũkũ thĩ, makehoka athuri ao, makehoka atumia ao, makehoka atongoria, makehoka andũ matiganĩte. No ũndũ ũmwe wonanagia atĩ wĩna ngatho kũrĩ Ngai ũcio ũtambũrĩte na ũgatĩĩa rĩrĩa wamũtua Ngai, rĩrĩa watua Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Ũndũ ũcio naguo nĩ ũndũ ũngĩ wonanagia atĩ nĩ ũracokia ngatho kũrĩ Ngai, nĩ tondũ wa kũmwenda, nĩ tondũ wa kũmũtua Ngai. Ona gũtua Ngai ĩyo no njĩra ĩmwe yonanagia atĩ nĩ ũcoketie ngatho na nĩ ũracokia ngatho nĩ tondũ wake. Nĩ ngwenda twĩcirie tu ũhoro wa hinya ũcio naguo ũkoragwo gũcokia-inĩ ngatho. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi nĩ twathoma na ũhoro wa hinya wa gũcokia ngatho. Rĩrĩa wacokia ngatho kũrĩ Ngai, rĩrĩa wathiĩ mbere ya Ngai wamwĩra nĩ ũgũkena nĩ tondũ wa maũndũ marĩa agwĩkĩire, ona kaũndũ karĩ kanini mũno ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo wĩ muoyo, gũkorwo nĩ woire ikinya rĩa gũka, gũkorwo nĩ akwarahũrire na nĩ agũkinyithĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ, ũhoro ũcio wa gũcokia ngatho, ũhoro ũcio no njĩra ĩmwe. Wetĩkĩra gũka kũigua kiugo kĩa Ngai, ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa ũnene nĩ ũhoro wa magegania mũno, na nĩ ũkuonania atĩ nĩ ũtuĩte Ngai ta Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Gũcokia ngatho nĩ kũheaga ngoro citũ thayũ. Gũcokia ngatho nĩ gũtũmaga tũrathimwo. Gũcokia ngatho nĩ kũhingũraga mĩrango ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩhingũkĩte. Gũcokia ngatho nĩ gũtũheaga hinya na nĩ gũtwĩkĩraga hinya. Gũcokia ngatho nĩ gũtũmaga tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũreharehwo hakuhĩ na Ngai, na gũcokia ngatho gũtwĩkĩraga hinya na ũndũ wa gwĩtĩkia. Ta rĩu nĩ ũcokagia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa rĩngĩ Ngai agwĩkĩire, nĩ ũcokagia ngatho nĩ tondũ wa indo iria Ngai akũhete, nĩ ũcokagia ngatho nĩ tondũ wa indo iria ona ũtarĩ, na nĩ ũcokagia ngatho nĩ tondũ wa indo iria ona wetereire atĩ Mwathani nĩ egũkũhe. Nĩ ũndũ ũcio ũhoro ũcio ũgagwĩkĩra hinya na ũgagũteithia kũmenya atĩ ũretĩkia Ngai nĩ egũkũhe, ũretĩkia Ngai nĩwe ũkũhete iria wĩnacio, na nĩ ũretĩkia atĩ ona iria ũtarĩ akũimĩte kũrĩ na gĩtũmi. Ũhoro ũcio ũgatwĩkĩra, ũhoro wa gũcokia ngatho nĩ wĩkĩraga mũndũ hinya mũno, nĩ tondũ nĩ ũkoragwo rĩngĩ na ũndũ wĩrĩgĩrĩire, nĩ tondũ nĩ ũkoragwo na ũndũ wetereire, nĩ tondũ nĩ ũkoragwo na kĩũndũ ũracokeria tu Mwathani ngatho nĩ tondũ wa kĩrĩa agwĩkĩire. Rĩu ũkagĩa na hinya atĩ gũcokia ngatho nĩ gũtwĩkĩraga hinya mũno, na gũcokia ngatho nĩ gũtũrehaga hakuhĩ na Ngai. Ndũngĩcokia ngatho harĩ mũndũ ũtoĩ. Mwathani arogocwo. Ndũngĩthiĩ ona na gũkũ njĩra o mũndũ ũrĩa mwatũngana ũkamwĩra nĩ thengio na ndũrĩ ũramwĩra nĩ thengio nĩkĩ, ona rĩngĩ ndũmũĩ. No ũhoro wa gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ kuonanagia atĩ nĩ ũrehetwo hakuhĩ na Ngai, nĩ ũmũmenyete ta Ngai mũtũrĩre-inĩ waku, na nĩkĩo ũroka tu kũmwĩra nĩ thengio. Rĩu gũcokia ngatho nĩ gũgũtũma ũkuhĩrĩrie Ngai na njĩra ĩyo ya gũka kũmwĩra nĩ wega, na njĩra ĩyo ya gũka kũmwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnjĩkĩire Mwathani, na njĩra ĩyo ya kũmwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa njĩrĩgĩrĩire nĩ ũkũhe, na njĩra ĩyo ya kũmwĩra nĩ thengio ona nĩ tondũ wa marĩa ũtahete nĩ njĩrĩgĩrĩire atĩ no marĩkinyanĩra, kana nĩ njĩtĩkĩtie ũnyimĩte kũrĩ na gĩtũmi. Njĩra ĩyo ĩngĩ, ũndũ ũcio ũngĩ wonanagia atĩ nĩ kũhingũraga mĩrango ya irathimo. Wacokeria Mwathani ngatho, ndĩrakiraga ngeciria ũrĩa mũndũ wa thĩ, ithuĩ tũĩ gwĩka andũ a thĩ nĩ tũĩ kũmeka wega na nĩ moĩ gũtuĩka maũndũ mega, na rĩrĩa ũngĩcokeria mũndũ ngatho nĩ tondũ wa kaũndũ kanini mũno agwĩkĩire, nĩ wonaga atĩ mũndũ ũcio nĩ akena. Arĩa marĩ na athuri ũngĩra mũthuri nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩndũ rĩngĩ akũgũrĩra,
nĩ tondũ wa maũndũ marĩa gwĩkĩire. Nĩ njũĩ no wonaga kaũtiganu mũtũrĩre-inĩ waku, kana arĩa mena aciari ũngĩthiĩ he mũciari ũmwĩre nĩ ngenete nĩ tondũ wa kũnjiara na kũndera, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnjĩkĩte nginyanagia na hau nginyĩte. Nĩ tũĩ ũrĩa mũciari akenaga, rĩngĩ agakũrathima, rĩngĩ agakwĩra ciugo cia gũgũkenia na ũkaigua ngoro yaku ĩna gĩkeno. Kuoguo nake Ngai rĩrĩa woka mbere ya Ngai wamwĩra nĩ wega atĩ nĩ ahingũraga mĩrango ya irathimo, agathiĩ. Angĩkorwo mũndũ wa thĩ wamwĩka wega, nĩ agĩaga na ũndũ ũcio agũkena, na rĩngĩ aka-extend onake guoko gwa tha, agakwĩra ciugo njega, agagwĩka maũndũ mega. Nake Ngai ũngĩmũcokeria ngatho, maandĩko maratwĩra atĩrĩ nĩ mĩrango agũtũhingũrĩra ya irathimo, atwĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi, atũririkane na mabataro maitũ, atũhingĩrie merirĩria ma ngoro citũ, nĩ tondũ Ngai nĩ mwega. Nĩ egũtũrathima na njĩra ya mwanya twamũcokeria ngatho, na nĩ arĩtwĩkaga maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gũcokia ngatho, atĩ hinya ũrĩa umanaga na gũcokia ngatho wĩkagĩra ngoro yaku hinya. Ona rĩrĩa waigua atĩ to ũrĩtwo nĩ hinya, ũkaigua tu nĩ ũkwenda gweterera Mwathani, ũkaigua atĩ nĩ ũkwenda kũmwĩhoka, ũkaigua nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka na kũmweterera, nĩ tondũ nĩ arĩ na hinya arekĩra thĩinĩ waku wa gũkũhotithia gũthiĩ na mbere na wa kũmwĩtĩkia makĩria. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkĩhoya Ngai wone atĩ nĩ akũhingĩria merirĩria ma ngoro yaku, kana nĩ akũhe kĩrĩa ũkũbatarĩte, ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro yaku hinya, no gekĩra ngoro yaku wendo wa gũtũũra ũmumbũrĩte ta Ngai, kana wa gũtũũra ũmenyete, kana wa gũtũũra ũrahĩte ũhoro wa Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũheaga ngoro citũ thayũ rĩrĩa twacokeria Mwathani ngatho. Rekei ciugo icio cia thomwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi, tũrerwo atĩ tũmagai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe, a Filipi 4:5, atĩ Mwathani akirie gũka. Tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga hamwe na kũmũcokeria ngatho. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩikaragia ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Paul akĩandĩkĩra andũ a Filipi, nĩ tondũ nĩ maikaranĩtie nake, nĩ tondũ nĩ matũranĩtie, na rĩngĩ nĩ aroraga, nĩ amarorete akona mena maũndũ matiganĩte maretanga nĩ tondũ wamo. Rĩngĩ nĩ amarorete akona nĩ mathiaga makanyihanyihĩrwo, rĩngĩ nĩ amarorete akona nĩ marabatara o kũgairwo kiasi. Akĩmandĩkĩra maandĩko macio, akamera atĩ matigage gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no akĩmera atĩrĩrĩ mamenyithagie Ngai maũndũ marĩa mothe marĩendaga, atĩ makĩmũhoyaga, makĩmũthaithaga, makĩmũcokagĩria ngatho. Na maandĩko matwĩra atĩ naguo thayũ wa Ngai. Kuoguo macokia ngatho, Paul nĩ amenyete atĩ gũcokeria Mwathani ngatho, kũmũhoya, kũmũthaitha nĩ kũrehaga ũhoro wa thayũ. Akĩmera mahoyage Ngai, matigage gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Mĩaraho ya ũmũthĩ, reke njuge maandĩko macio mandĩkĩirwo andũ a Filipi, no mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ ngwenda ũtue nĩwe mararĩria thĩinĩ wa ngoro yaku, atĩ ũtue nĩwe Paul ararĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ, mĩaraho ya ũmũthĩ, kana nĩwe Ngai ararĩria akwĩra atĩrĩrĩ ũtige gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ atĩ tũmenyithie Ngai mabataro maitũ mothe. Mĩaraho ya ũmũthĩ, ta njĩra mũndũ angĩgũkora
akũrie nĩ atĩa ũkwenda ngwĩkĩre, akũrie mathĩna maku mahana atĩa na nĩ ndĩrenda gũgũteithia. Na githĩ ndũkũgĩa na ihinda rĩa kũmũtarĩria ũkenete mũno. Mwathani arogocwo. Rĩu naguo mĩaraho ya ũmũthĩ, Mwathani aratũria atĩrĩrĩ, aratwĩra atĩrĩrĩ, tũraririkanio nĩ maandĩko atĩrĩrĩ, atĩ tũmũmenyithie mabataro marĩa tũrĩ namo, tũmũhoe, tũmũthaithe, tũmũcokerie ngatho. Na harĩ na kĩrĩa twerĩrwo atĩ thĩinĩ wa kamwari ka 7 karauga atĩ naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩa ikaragia ngoro cianyu. Mũndũ wĩna thayũ akoragwo mũndũ mũkenu, mũndũ wĩna thayũ akoragwo ehorereire, mũndũ wĩna thayũ akoragwo mwega, akoragwo na ngoro njega, ona mĩkĩre yake ya maũndũ nĩ ĩkwĩraga. Mĩaraho ya ũmũthĩ andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, gũcokeria hinya wa gũcokeria Mwathani ngatho. Twauga atĩ nĩ ũtũheaga kĩrathimo, nĩ ũtũhingũragĩra mĩrango, nĩ ũtũreharehaga hakuhĩ na Ngai, nĩ ũtwĩkĩraga hinya. Tũkũrigĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũtũheaga thayũ. Ũndũ ũcio wa gũcokia ngatho, nĩ ũtũheaga thayũ nĩ tondũ nĩguo maandĩko maratwĩra. Igua kiugo kĩu nĩwe kĩrarĩria mĩaraho ya ũmũthĩ. O ũguo Paul arĩirie andũ a Filipi akĩmera atĩ naguo thayũ wa Ngai. Ũndũ ũcio twĩragwo o Sunday rĩrĩa mũtungatĩrie gũkũ, atĩ naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩa ikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weciria maandĩko mau na njĩra ya magegania kana na njĩra ya mwanya, no nĩ atĩrĩrĩ, twerwo tũmenyithie Ngai mabataro marĩa tũrĩ namo, tũmũhoe, tũmũcokerie ngatho na tũmũthaithe atĩ maũndũ macio mothe tweka-rĩ egũtũhe thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. No menye thayũ ũrĩa Ngai aheanaga gũtirĩ mũndũ wa thĩ ũheanaga. Ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ makũgĩtĩire hinya, ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ makũimĩte thayũ wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, no mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ twaririkanio nĩ maandĩko atĩ tũmũmenyithie, tũmũcokerie ngatho na tũmũthaithe nĩgetha atũhe thayũ ũrĩa gũtarĩ mũndũ wa thĩ ũheanaga. Angĩkorwo nĩ ciana ciaku ikũgĩtĩire, angĩkorwo nĩ ciana ciaku ikũrakarĩtie, angĩkorwo nĩ ciana ciaku citũmĩte ũrwo nĩ hinya, angĩkorwo nĩ ciana ciaku ikoimĩte thayũ, arĩa nini na arĩa nene, angĩkorwo nĩ mũthuri ũkoimĩte thayũ, angĩkorwo nĩ mũtumia, tondũ kwaga thayũ nĩ kumanaga na njĩra nyingĩ. Mwathani aratũririkania atĩrĩrĩ, nĩwe mwene thayũ ũrĩa wa ma, atĩ tũmũhoe, tũmũmenyithie marĩa marĩ ngoro-inĩ citũ, tũmũmenyithie mabataro maitũ, na nĩgetha tondũ nĩwe mwene thayũ nĩ egũtũhe thayũ ũrĩa gũtarĩ mũndũ wa thĩ ũheanaga. Reke ithome rĩngĩ nĩgetha mũnyite, nĩgetha ndĩkie atĩ tũmagai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe, Mwathani akirie gũka. Tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga hamwe na kũmũcokeria ngatho. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩa ikaragia ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Na arĩkorwo ciugo icio no itwarĩrie mĩaraho ya ũmũthĩ, na arĩkorwo no itũnenehere mũno thĩinĩ wa ngoro citũ, atĩ twacokia ngatho kũrĩ Ngai, twathiĩ mbere yake na ngatho, twathiĩ mbere yake na kũhera, twathiĩ mbere yake na kũmũthaitha atĩ no egũtũhe thayũ ũrĩa gũtarĩ mũndũ wa thĩ ũheanaga. Na thayũ ũcio nĩguo tũrabatara tũrĩ ta bũrũri, tũrĩ atumia, tũrĩ athuri, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu, tũrĩ ciana. Mĩaraho ya ũmũthĩ Mwathani aratũririkania atĩ twamũcokeria ngatho nĩ egũtũhe, nĩ egũtũtuga na thayũ ũcio gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũheanaga. No ngorwo ndaria maũndũ macio mothe, no rĩngĩ ona akorwo ndũrĩ wetĩkĩra Ngai, ona ndũrĩ wa mũtua mũnene wa mũtũrĩre waku, ona rĩngĩ nĩ ũrigagwo ũkũmũcokeria ngatho atĩa, ona rĩngĩ nĩ ũrigagwo nũ wa gũcokeria ngatho, no mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ ndakũririkania kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai
nĩ ũbatarĩte gũtua Ngai mwathani wa mũtũrĩre waku, nĩ ũbatarĩte gũtua Ngai mũhonokia wa ngoro yaku, na nĩgetha ũgĩage na ũhoro ũcio wa kũmenya kũmũcokeria ngatho, nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ gũcokeria ngatho mũndũ ũtoĩ. Ĩyo nĩyo point ĩrĩa ndĩrenda kũrehe harĩ inyuĩ. Ũguo no nginya ũmenye Ngai, na nĩgetha ũgĩe na ũndũ ũcio wa kũmũcokeria ngatho. No gũkorwo kũrĩ ũru mũno angĩkorwo ũtũraga ũkaga na ndũrĩ wetĩkĩra atĩ kũmenya Ngai ta mũhonokia wa muoyo waku, nĩ tondũ rĩngĩ nĩ ũrĩkĩrigagwo, ona nĩ ũrĩagaga kĩene gĩa gũcokia Ngai, ona nĩ ũrĩrigagwo nĩ atĩa, nĩ kũkwambĩrĩria na nĩ kũkũrĩkĩrĩria. Koguo hena bata ũkĩmũmenyithia mabataro maku mothe, ũkorwo nĩ ũmũĩ, ũkorwo ũramenyithia mũndũ ũĩ mabataro maku, tondũ ona mathĩna maitũ kana rĩrĩa ona tũritũhĩirwo nĩ maũndũ ndũthiaga ũkĩraga mũndũ wothe. Hitho ciaku rĩngĩ nĩ wendaga kwĩra mũndũ ũĩ, mũndũ ũramenya wega, mũndũ ũĩ ndũkwĩra acoke akere ũcio ũngĩ, mũndũ ũĩ ndũkwĩra agũthekerere, mũndũ ũĩ ndũkwĩra acoke athiĩ atuĩke atĩ nĩ waihũra itũra rĩanyu kana kanitha wanyu kana kũrĩa kũngĩ. Koguo ũheaga mũndũ thiri ciaku kana maũndũ marĩa marakũritũhĩra, ũheaga mũndũ ũĩ. Waya gũkorwo ndũĩ Kristo, waya gũkorwo ndũmũtuĩte Ngai, waya gũkorwo ndũmũĩ, koguo no hakorwo harĩ ũritũ kũmũmenyithia mabataro maku ũtamũĩ. Ũguo no wega mũndũ agĩe na ũndũ ũcio wa kũmenya Ngai, wa kũmũtambũra na kũmũtua Ngai mũtũrĩre-inĩ wake, wa kũmwenda na wĩtĩkĩre akũhonokie, nĩgetha ũrutage kana ũhoyage kana ũcokagĩrie ngatho mũndũ ũĩ. Mwathani aromũrathima mũno na mwĩke wega. Uga atĩrĩrĩ ngĩrĩkia, Ngai nĩendete ngoro iria cicokagia ngatho, tondũ gũcokia ngatho noyo njĩra ĩrĩa mũkristiano onanagia atĩ nĩoĩ Ngai nayo, noyo njĩra ĩrĩa mũkristiano abatarĩte gũkorwo akĩmĩhũthĩra, nĩ tondũ nĩ ĩkũheaga mweke wa kwaria na Ngai, wa kũmũhoya, wa kũmũ-worship, ũkongerera wĩtĩkio, ũgatũria ũthingu na ũtheru, na ũgakoragwo atĩ maũndũ maku mothe wĩ mũkristiano ũgakoragwo atĩ nĩ ũrĩ na mwerekera. Koguo Ngai witũ atũteithie mũno, tondũ ũhoro ũcio wa gũcokia ngatho nĩ ũrabatarania, nĩ mwega wa kũmenya Ngai, nĩgetha tũikaranagie kana tũtũranagie na mũndũ ũrĩa tũramenya, na nĩgetha maũndũ maitũ mathiĩ na mbere na kwagĩra. Ngai witũ nĩ mwega, gũtirĩ kĩndũ atarĩ twamwĩhoka, na twĩtĩkĩre gũthaitha Ngai atũteithie njĩra cia kũmenya kũmũcokeria ngatho icio twaria nacio, na njĩra cia kũmenya hinya na ũhoro wa ũnene kana hinya ũrĩa ũkoragwo kuo gũcokeria Ngai, wacokeria Ngai ngatho. Mwathani atũrathime, reke itũhoe. Nĩ twagũtĩa Mwathani tondũ nĩ watũririkania ũhoro wa gũgũcokeria ngatho, na nĩgetha Ngai ithe witũ tũmenyane nawe. Ndahoera aya maigua kiugo gĩaku Mwathani, kĩmanenehere na kĩgĩe na mĩri thĩinĩ wa ngoro ciao, na nĩgetha matũre makwendete, na nĩgetha thayũ ũrĩa watwĩrĩra ũthiĩ na mbere na kũmahe, ũthiĩ na mbere na gũikaria ngoro ciao rĩu na matukũ mao mothe. Thengiũ Mwathani tondũ wĩ mwega, thengiũ nĩ kwaria na ithuĩ, tũrathime twagũthaitha, na no ũndũ wake Jesũ Mwathani twahoya na twetĩkia. Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũcio wa gũtũririkania kiugo gĩake, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩnene take, na nĩ wega kũmwĩhoka na gũikara tũkĩmũcokagĩria ngatho. Nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kũheana iheo citũ iria tũkire nacio ta njĩra ya mũhothi. Elisa, tũtongorie. Tha ciaku itirĩ mĩhaka, kuona mũthĩ tũrĩ o muoyo,
hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie ti-itherũ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania wĩgira mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora bũrũri wa Isiraeli nĩwe wahetwo nĩ toro twagũkaĩria nĩtwaigua ũgĩgĩtwĩkora wega amũkĩra ũgooci witũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. Nĩtwakũgatha mũno mũno Mwathani nĩ tondũ ũtugi waku ũrĩa tũtugaga naguo nĩ wega, nĩ tondũ wa gũteithia gũtungata wĩra waku kũhĩtũkĩra mũhothi ũyũ twaheana mahinda maya Mwathani. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũciamũkĩra, wĩtĩkĩre gũcitheria no cirathime nĩgetha icoke kũruta wĩra wa kũgocithagia rĩtwa rĩaku gũkũ parish ĩno itũ ya Mũgumo-inĩ ona kũrĩa kũngĩ indo ici ingĩtungata, na makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarĩria na kiugo gĩaku Mwathani, oro wa gũikara tũgĩgũcokagĩria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku. Thiĩ na mbere na gũtũrathima Ithe witũ, nĩ twagũthaitha no twĩke wega nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani witũ, amen. Tũhoe mahoya ma mũico. O rĩngĩ Ngai witũ mwene hinya wothe, nĩ tũkwenda gũkumia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa ũrĩa twĩtire thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani, watũruta cikaro citũ na rĩu nĩ ũtũrehete nyũmba-inĩ yaku, tũkagĩa na mahinda ma gũgũcokeria ngatho, tũkagĩa na mahinda ma kũruta icunjĩ citũ cia mĩhothi, tũkagĩa na mahinda ma kwarĩrio kiugo gĩaku Mwathani, kĩrĩa watwarĩire na njĩra nene gwaka ngoro citũ igũrũ rĩa hinya wa gũgũcokeria ngatho. Na rĩu Ngai witũ nĩ tũkumagara tũcoke cikaro iria tũkumĩte, tũhoya nĩ tondũ wa wiki ĩrĩa ĩ mbere itũ. Ngai witũ tũhe wiki njega, ũtwarane hamwe na ithuĩ, ũkaumagaranagia hamwe na ithuĩ na ũgatũcokagia, ũgatũgitagĩra na ũgatũmenyagĩrĩra, ona ũtũteithagia gũikara tũgĩgũcokagĩria ngatho mahinda me mothe, nĩgetha ũtũheage thayũ waku Mwathani ona gĩkeno kĩrĩa kiumaga na kũrĩ we. Gĩtue Ngai witũ nĩ twagũthaitha hamwe na gũcokeria ngatho nĩ tondũ wale othe mokĩte na nyũmba ya mũrango wa nyũmba yaku, kuma service ya Gĩthweri, service ya youth, service ya Gĩthũngũ, ona rĩu twarĩkĩrĩria mahinda maya Mwathani. Thiĩ na mbere na kũrathima kanitha witũ, nĩ twagũthaitha Mwathani, ona mũtungatĩri wa Vika gwĩtĩkĩra gũtũhe mweke wa gũtungata nyũmba-inĩ yaku Ngai, nĩ twakwĩra nĩ wega, ona ithuĩ gũtũhe kanya ga gũka nyũmba-inĩ yaku Mwathani, na ũtungata ũrĩa wothe tũrutĩte o mũndũ ihinda rĩake mwanya, nĩ twagũcokeria ngatho Ithe witũ mwene hinya wothe. Kiumagarania hamwe na ithuĩ na ũtũgitĩre na ũtũrathime nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya, amen. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, wendo wa Ngai, ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge na ithuĩ theru na hingo ciothe, amen. Nĩ tũgũcokia ngatho mũno mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũthura gũka kanitha mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima na kũmwĩkĩra hinya. Ngoro yakwa nĩ ĩracokeria Mwathani ngatho ona nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ũguo tiguo nyuma rũcinĩ nĩmero yakwa ndĩkwaragia, no nĩ ndĩragatha Ngai tondũ nĩ acokirie ahingũra
na nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime inyuothe. Rwĩmbo rwa kũrĩkĩrĩria.